Good, thank you muno. Ogethina mbere na kwirorera Inoro TV studio tuna Mheshimiwa Rahab Mukami, Mũmbunge wa guthurwo kuria Nyeri, etagwo maendeleo mashinani. Mweshirero gugeithia ni tundi. Ndageithika muno. Yaranjira mwira ni ndio general wake. Ucio ni general wake. Geithia maito muno. Thank you. No tindeka wira uguo ratindeka. Mundu ungi nake watuma message arawauga ati nyumba icio cikwendo ciarika cige kwa valuation. Cioneke kana nima ni worth. Ona ndetekania nake niguo. Can she try to address issue a problem of coffee and tea and what they are doing to affect positively and make it profitable? I've never had any Mount Kenya leader express know-how on what exactly ails the industry. Tunataka wafafanue. Jose Kanoru anagojea umanerepu wake. Nenda mugeithia. Aya, mundu ucio ngene mundu rajira atiriri, Mukami is calling for unity. When ureta nimurauga tuge unity, no boss dareda nerahura Raila Odinga. No we urari horo wa unity ya Kirimaine. Uyu ni ariki kuma witeithie. We urauga Mugikuyu anyitane. Exactly. Mugikuyu anyitane, agikuyu manyitane. Tondu mungihota guthie ku negotiate o munyitane. Mukiendo kimwe. Mukienda kuruira mai, mukienda kuruira kahwa takau, no nginya mukorwo munyitane. Aya, no tarugorie Mheshimiwa tariu ri ithe mutire a UDA. Turi akiama kia UDA. Riu ri ni kunyitana kungi kuri kuna already mwiki maine kana ngoda kuria ati ndwe gwitu kuri andu mathuritwo kuri andu mathuritwo independent kuri andu mathuritwo na ciama ingi acuru ni undurugo moke tunyitane tucire turi kindu kimwe na ndakwira Mbogori itiranagira ni kwendana ni kugitanira nigetha muruthi woka kurumari cikahota kuingata. Thank you. Mibango yaku ya mwaka uyu wa 2024 ni iriku kuria kwa Nyeri? Thank you muno. Wa mbere kama ujokiria andu a Nyeri ngatho muno. Tondu ni marajokirie rita ria keri na thiini wa National Assembly ni noni ndiracokire thiini wa Parliament. Ndimacokerie ngatho ona ni undu wa guthikiriria ria twamerie marugame tukurugama na kiama kia UDA ni matu supportire na njira nene muno. Wira ni twambiriirie na ni turathie na mbere na wira na kama uni ndiraga no horo andu aria ahinyiririku ya yuthi atumia na andu aria mena mawathe. Na tariu ni ndirari na program ndirari nayo ya ciana iria ciri na paralyzed. Na ciana icio ni ndirari na aciari ao na undu uria urathinirie muno kama uni ati ciana icio cikoretwo iraciarwo ni tuiritu tunini. Tuiritu tunini ni tuo turagia na twana turi na mawathe. Yani ciana iraciara ciana. Ciana iraciara ciana. Na nindirageire na challenge ati no nginya one of my project no nginya hingure center emwe ya ciana icio cia cerebral palsy. Ciana icio kama ungiciona ni twana tuthaka muno. No kana kau gatimenyaga no kona mundu ni akurire ni akinya miaka 30 na ndari undu arahota na aciaritwo ni kana. Na andu aria marandora ndirenda kwamba kuhe ciana airetu aitu githomo giati ungikagia nda mambiririe guthia medical check up tene muno na mweri wa mbere tondu muno problem yo kosagwo ni kwaga folic acid thini wa mwiri. Hindi ria wagia nda wohanda backbone yaku na brain ithondekagwo mieri 3 ya mbere na nikio wigwa maita maingi ni ukuigwa mundu akiuga ni ndirageire nda no emwe yakinya mieri 3 ikauma tondu ringi kindu kiugitio mbikite uria kiagiriire. Riu ni ugukora ringi muiritu ageire nda ni undu wa mathina na ni mwana arathire ugo ndathire thibitari kugo ndahiro supplement ndahotire kurorwo amenyo ndai na supplements enough ta folic acid dio ingihota guthondeka backbone ya mwana na agie uhoro wa brain. Koguo ndirenda kuhingura gwaka center emwe iria ciana icio ciothe iriukaga tondu ni mahoire uguo nigetha magoka number 1 magoka magekwo therapy
dawa ciegoro muno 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 mwana ucio dawa iria nyuaga every month ni makiria ngirinya na iritu amatire wira. And then I also want to bring them together. I want to empower them nigetha ndigirire ni mahota guteithika kama mwana ucio ndungimutiga wiki no nginya wikare nake koguo ria ndiramaheaga hwiri ciana ki ni maririre muno makiuga riu ni ndihotaga guthii wira tondu mwana ucio no nginya ikare amuohete nigetha agikiruta maira maria arahota araruta ri ahote kurora mwana wake no andu aingi matienda andu mane na mawathe na inyua thuri ni muwe wana mutimia gia mwana wina mawathe makama uma mugatiga muthuri mukauge riki tugatiga mutumia ucio mugate mutimia ucio tondu ni agia mwana wina mawathe ona goda ukuria maithe meko morire kama ni morire na ni ngumera matigae kura ona wona riteithagia mwana ucio nigetha Ngai akurathime. Undu uria ungi ni uhoro wa macukuru macukuru maria makoragwo especially in those dry areas ta Kieni in the slums acio nao ngamagurira matangi ma mai tondu ni ndahenia matangi 60 thiini wa macukuru 60 uhoro wa cioro ni njakaga cioro taru ni uguthii kama ugakora cukuru ndiri toilets ciana ithia githaka taru ni njakite cioro kuria gugwitwo Ruringo Kihatha Muriru Kieni na Kieni ni kuru muno tondu no nginya ukoroge kioro thiini tondu teri ni uhofokaga ni heaga communities hama na ite ni undu wa welfare ni undu aria macemanagia aria mena mahoya na riria mena mathiko kama uni njakagira thiini nyumba taru ni ngoretwo ni hari case ngoretwo nayo ya mutimia we na ciana 4 ciothe cina mawathe na muthuri ni urire riu koguo mutimia ucio no nginya ndingia mwakiire nyumba na njoke ndigirire ciana icio ni ndacitwara cukuru ici cia disability na ndiracoka ciana icio umwe akatuma iratu uri ungi akaruta nguo ndiramagurira macini ngagura container ngoka ngamahingurira biashara matume iratu marute nguo nigetha mahote gutwarithia muturire wao na mbere. Moiro urarutana mbeca ciaku cia mushara kana ici muheagwo? Ithui ni tuheagwo milioni 3 na 500 6.5 million per constituency. Mbeca ci ikoragwo igaitwo milioni 2 wagirwo ni kuheana basari ni heanaga basari na kama uthomithagia ciana iria hinyiririku muno ndoigire basari yakwa tondu governor na MP mena basari yakwa ni milioni 2 hari constituency taru ingi gutwara Kieni ki ward nyanya no basari ni milioni cigana igeretu mwana wa muthini kama udahota gukinya wabici ya MP kana wabici ya governor koguo ni thia gwi ciana icio ngamba identify mwana na mwana ucio ndamuoya ndimuthomithagia ndimuhe 5,000 dita atitamu imwe taru ni nguheana basari mwana ucio ndimuoyaga ngamuthomithia nginya haria akarikiria taru ndina ciana irarikirie na irahituka wega muno koguo ndina ciana makiria 70 iri na full scholarship riu kwina ingi iria ndiroire tha ici iria irathi form 1 nacio ni ngucithomithia mathiaga nginya university koguo thomithagia ciana cia ndigwa ciana iria ciina mawathe na ciana iria aciari ao matingihota kumathomithia na ndiendaga kumaheka basari nuthu nyendaga kumoya nigetha marikie uguo ri milioni 2 no ithomithia ciana ni thomithagia ni guthomithia ni thomithagia na ndite na no uigue basari yakwa ni igwikaga muno tundithia kuri cifu ne nginya cifu ajire kweri mwana ucio umite kundu guthinu wathi gwi community ni ngehe ikundi besha ni heanaga besha cia merigorao na kuempower atumia acio nio mathia makahe mwana thiini wa itura uria muhinyiririku ngamuteithia haya undu ungi wina guo mwaka uyu undu uria ungi naguo ndirendaga gwika ni kunyitithania andu a boda boda andu a boda boda ni ngoretwo ngimahe taru wakorwo mena sako ngamanyitithania ngamahe boda ngamagurira boda boda emwe makahota guthie na mbere na gwikuria taru ni wa mahe kindu gya ku empower nao na niega muno tondu wega wao they are very good paymasters koguo na kabengi karia makorwo nao ri wona wa ma support ri ni mahotaga gutwarithia muturire wao na mbere boda bodas thaici hena nyumba ndirenda gwaka nyumba 3 hena nyumba ndirenda gwaka kuria Kieni nyumba ndirathire ndirakora mutimia ni arakuire na arari na ciana 9 na mwanake wake ni urareraga ciana icio ingi 9 na matire na nyumba koguo ndirenda kugura mugunda na njoke ndimakire nyumba na mwanake ucio nake ndimucaririe wira
kwina family ingi nayo ina mawathe irio kuria kundu gugwitwo Thunguma acio no ndirenda guthie kumakira nyumba na family ingi kuria Kieni kia Ruguru na wira ucio kuruta na milioni ici 6 na ni njethaga andu a goodwill makandeithia ugo ndona mbeca ciothe tondu Nyeri kwi uthaya Mũkũrũ-inĩ twi wodi 3 turi Nyeri uthaya Mũkũrũ-inĩ Nyeri town na Kieni na Tetu cioka 6 koguo heo kindu milioni 6 na 500 no ririkane Kieni kire na east na west na kama gutire mbeca nini niguo njugaga tondu mbeca ici ciakwa ni nini no ikinyaga kuria ciagirire nego nguciria na wewe maitu ri yaciara ri yogithagia ki yaciara matha yogithagia meri na riu wewe maitu ri waruga ngima ri no kumenya uri ukumigaya no nginya ndimigaye tona tuothe tuone gia kuria tondu muthea uka kwamba ri nuthu yayo ika ndukiuge horo mwecimio ndona mathata mathia agikohe uditana kuria ni twarikia tene atia kama thaa 3 ikinyire Njoroge wagithijio ki athome mohoro nigetha Nderitu na Njenga moke Kimuri yatigia ndeka 4 no ngikwa ndeka 2 agikohe no ndukwenda utiga watwira uria ngwenda kuga ndire nduguthaitha andu aitu andu Mount Kenya region metikire tunyitane na twitikire kwaria na mugambo umwe twaririria andu aitu nigetha andu aitu mahote guteithika tutigane na siasa tondu kwina maundu maingi muno twereirie andu aitu na tutire turahingia taru kuria Nyeri ni wamenya twina barabara ya mau twina demu ya kuria Kariminu na Narumoro na still no turenda andu aitu menjerwo mai ma kurima kuria Kieni project iria cito ciothe istorete ri kuria Mũkũrũ-inĩ kundu gugwitwo uthaya andu aitu ni mendete uhoro wa project cia mai muno na nie ni ndirenda gutigira ndameria njitagwo Mukami na wira wakwa ni wa gukama na ni heanaga nginya miberethi ya mai kama ugathi getha miberethi ya mai ngaria na andu atana wota makahe miberethi ngatwarira andu mageka project ciao cia mai na njokie ngatho tondu athurio na uri thaa ici ni maranyitana na ni marangenia muno no kama ni ndirenda kwira andu aitu metekire guthimwo murimu wa cancer ni uronaga andu aingi muno na nie ndidarusire maicitani murimu wa cancer na arwarire miaka 2 na nuthu na ni njui maundu maria ndagereire andu metekire kuya kandi ino ya social health nigetha kandi iyo ihote kumateithia atumia tunyitagwo ni murimu wa cervix na breast cancer uthi urorwo tondu ungimenyeka tene kama cancer iri stage ya mbere na ya keri no uthondekwo na ndigukorwo na goro toria iri stage 4 tondu kama cancer yakinya stage 4 ri kuinuka wainuka athuri nao metekire gwikwo uthimo prostate cancer tondu yo nayo niwe mathinagia muno ugima wa mwiri niguo tonga witu mundu atware thibitari ateguturwo kama ugathiaga tu yume haha ndonya ha thibitari kama itikira tu tondu wona wamenyeka undu ucio ni ukugiririo na kugiriria ni kwega gukira kuhonia otherwise juge thank you muno ni kuhe hinda riri tuthie na mbere na kwaraniria na njokerie andu aitu othe ngatho na ndimere tuthie na mbere na kuhoera bururi witu na tutigate mwihoko tondu Ngai ari mbere mutiri undu uremaga Ngai nego kwagira asante thank you muno Mheshimiwa Rahab Mukami waria nginya riu andu amatura mangi mobutho kamanjira rehe witu ndikuga niko no he kumwenderwo umurehe tuigue nake maria akite tondu kuma twa muthurire tumuiguagira ruraya thank you Mheshimiwa Mukami wira mwega tukinye hau Njoroge ukothome mohoro ma thaa 3 thutha ucio ni tabarira ya Kimuri ageni a Nderitu wa Ihura na Michael Njenga moke Njoroge ni ndaheana executive order studio thome mohoro ni thaa 3